Good. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia itĩna rĩa kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũcio nĩ ũhoro gũthira. Rĩu magathĩti mangĩ tũkamuramura mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma rũcinĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ tũgũkorwo na mũgeni tũkĩaria ũhoro wa itemi rĩa atumia ũtongoria-inĩ. Na thĩinĩ wa studio ndĩna Damaris Wambui wa Waiganjo, mũtongoria kuma Kiambaa kũrĩa kaunti ya Kiambu. Andũ a Kiambaa nĩ njũĩ nĩ mwakena nĩ kuona ndama. Ciũria nĩ ciũke 2248 ona mawoni na etiarĩ mũno kũmũcokeria ciũria ona kana mawoni marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo kuma kũrĩa Kiambaa gwa cũcũ witũ kũrĩa kaunti ya Kiambu. Damaris Wambui Waiganjo, good morning. Good morning. Na karibu sana. Asante sana. Ũhoro? Timoru. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, he kanyoni kanjĩra ũmũthĩ rĩ, mweri 29, mweri wa 7, na mwaka wa 2026, nĩ birthday ya Damaris Wambui Waiganjo. Niĩ na timu yakwa yothe tũkwĩre happy birthday. Oh, thank you so much. Nĩguo. Thank you so much. Eh. Muthi ni birthday yakwa. I'm turning 40. Aya. 40. Nĩndĩingĩra fourth floor officially. Yes. Nĩ ũhoro mũnene. Thank you so Happy much. birthday. I appreciate. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua atĩrĩrĩ, atĩ life begins at 40. Njũkĩrire tene, njetereire life na nĩ ya yambĩrĩrie. Begin. So I'm grateful to the Lord. Nĩguo. And I'm grateful to my mom and my late dad and my family, my siblings, my aunties, my sisters, na andũ arĩa othe makorwo manyitĩrĩire, Nĩguo. And especially kanitha witũ. So thank you so much for all that have been there for me throughout this time. To Kabisa. my friends, family, ona enemies, tondũ nĩo manjũkĩragia rũcinĩ makahe kĩo gĩa gũthiĩ kũruta wĩra. Eh. Ĩni. Haya, So karibu sana. thank you so much. I appreciate. Nĩ ũndũ wa mũndũ hiyo ũtakũĩ nĩ hĩndĩ ya kuona rũcinĩ rĩa mbere, niĩ nĩ ngĩkũĩ tondũ nĩ ngĩonaga maũndũ maku kũrĩa Kĩamba. Ũngĩra mwĩroreri witũ Damaris Wambui wa Waiganjo nũ, nĩkĩ ekaga, akoragwo kũ? Damaris Wambui Waiganjo is a young lady kuma Kiamba, nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo ndereirwo, na is a mother of a young man wetagwo Mũgoe. He's 16 years. Ah, He's good. 16 years. And I'm a consultant. For more to that, I'm a business lady. I'm a contractor. Na bado I'm a farmer. Maũndũ maingĩ. Nĩ wega. To top it all, I'm a politician. Or better, I'm a leader. Nĩguo. Itũra Good. ritũ. Kũrĩa Kĩamba, Kiambu. Ĩni. Rĩu nĩ matua marĩkũ ũtuĩte hĩndĩ ĩno ũragĩkũngũĩra birthday yaku? Thaa ici ndĩrakũngũĩra birthday yakwa, matua marĩa nduĩte this new chapter nĩ gũkorwo ngĩ lead a Christ life, a Christ led life, na kũhoya Ngai anyitĩrĩre, anyonie na ahe wisdom ya gũtongoria Kĩamba, ahe wisdom ya gwĩka maũndũ marĩa mabatie na gũ consult. Nĩ ndĩra expect kũ learn so much because ni learning process, ni learning process. So I'm looking into utongoria Kiamba, and nĩ ndĩrenda kũ learn so much, Nĩguo. kũhingũra matũ. Ũthikĩrĩrie. Thikĩrĩrie. Ũigue. Ndĩrerirwo nĩ mũndũ at 40 life begins there, because mũndũ nĩ athikagĩrĩria, mũndũ nĩ athomaga maũndũ maingĩ, mũndũ mau no amea bagabaga iria twakorwo nacio twĩ anini nĩciũkaga igathira kahinda gaka. And nĩ ndĩrahoya Ngai atĩ kahinda gaka nĩ ngũkĩhingũka maitho further on, nĩ ngũkĩhingũka matũ further on, na Ngai nĩ akũndongoria. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you. Na wĩ mũndũ mwendi Ngai, nĩ ũragweta Ngai mũno na nĩ wega. Ĩĩ, reke ngwĩre, tiga nĩ Ngai, Ndũngĩrĩ hau. For sure ndingĩrĩ haha. For sure. Andũ manyonaga ũguo mageciria ndĩ mwana wa Weetabix. No rĩrĩa ngaapicwo, nĩ ngamahe ndeto. Nĩ ngamahe ndeto. Na makamenya ndũrĩ wa Nĩtumĩte- Weetabix. Nĩ makamenya nyumĩte kũndũ kũraihu mũno, and I thank God tondũ my mother is a, nĩ mũtumia very strong thĩinĩ wa ũngai na thĩinĩ wa Christianity, na nĩwe ũtũnyitĩrĩire na agatuonia njĩra ĩno nĩyo ĩbatiĩ. Koguo niĩ na Ngai ndirona tũkiumanwo. Ĩĩ. Good. Kwanyu nĩ ha thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamba? Gwitũ, by the way, nĩ harĩa Rwaka. Oh. Harĩa Ndenderũ nĩho ndereirwo. Ndenderũ ward nĩkuo ndereirwo. Ah, kuma ndĩ o mũnini nderetwo nĩ andũ a itũra rĩa Ndenderũ. Twatũraga hau Rwaka na nokuo tũtũraga, by the way, nokuo mami aikaraga, no family itũ yambĩtie hau, ĩkambata nginya Mũcatha, ĩgathiĩ nginya Banana, o nginya Kĩamba. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Kũu guothe rĩ, nĩ kũndũ ngũmenya. Nĩ kũndũ kũmenya. Biũ mũno mũno. Nderetwo mũno nĩ andũ acio, andũ a matatũ, atumia a thoko. Ah, kũu ndĩkĩrĩ mwana wa Kĩamba. Nĩ ndiũĩ nĩkũ ingiuga nĩkuo mũciĩ, because nderetwo nĩ bana Kĩamba ĩ yothe. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrakuonaga Karau hĩndĩ ĩno kũrarĩ campaign cia gĩthurano. Ngũkuona mũno. Nĩkĩ ũrekaga Karau wa Mbui? Rĩu niĩ rĩ, ndigũgĩikara kũrĩa Kĩamba, ngagĩthiĩ koya mĩtĩ nakĩ nakĩ na ũkĩarĩria andũ nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũhana. Ngaithiĩ kũnyitanĩra na andũ rĩrĩa mena macakaya kana rĩrĩa mena maũndũ marĩa mangĩ. No andũ a Kĩamba makĩnjũĩ nĩkĩ ũreka gũkũ na bũrũri wothe wĩ Ol Kalou, wethiĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtongoria wa Kĩamba wĩ kũrĩa rĩ, wĩ mwena ũrĩa tũrenda rĩ, thiĩ Kĩamba ũ represent andũ a Kĩamba. Na noguo ndagĩkire, ngĩathĩkĩra andũ a Kĩamba, na manjĩraga ũguo tondũ nĩ monete mwanake ũgwĩtwo Sami Douglas Wawerũ nĩ ambia nĩ atunywo rĩtwa rĩrĩa atuirwo nĩ aciari ake, agĩtwo Chokora. Aya. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩtũhũrĩire thimũ, agĩtwĩra mwana ũcio rĩ, thiĩi mũmũnyitĩre tondũ ndarĩ kamwe kana kĩmwe kana kĩmwe, mũndũ wa 10,000, 5,000, 1,000, 100,000, ũrĩa wĩna mirioni, please thiĩi kũrĩa Ol Kalou mũnyitĩrĩre mwanake ũcio, tondũ thirikari yothe kwarĩ na governors ana, PSs hakuhĩ othe, CSs hakuhĩ othe, MPs kuma gĩcigo gĩothe kĩnyitĩte Kenya gũkũ, othe marĩ Ol Kalou. Rĩu Sami Douglas agĩtũra kũu eika mena Kaba Methu na Wanjikũ wa Mũhĩa, makang'ang'ana mũno. Rĩu tũgĩgĩthiĩ tũmateithĩrĩre na tũgĩthiĩ ona ithuĩ tũtuĩke agents, tondũ nĩ wamenya maita maingĩ agents mathiaga ũguo makagũrwo. Ah, na ti kuga andũ a Ol Kalou no magũrwo, matingĩgũrwo, no nĩ wamenya o nĩ mendaga gũtuĩka mobilizers na nĩ mendaga andũ angĩ moke mamateithie. Rĩu tũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra Sami Douglas, na Ngai nĩ atũteithirie mũno tondũ nĩ twamũnyitĩrĩire, nĩ twahũrirwo mbara ya nahi nahi, no we managed. Na Sami Douglas mbara ĩyo yake yarĩ, it was the people of Ol Kalou versus President Ruto. In fact, ndakinya kũu ndamakire mũno tondũ ndeciragia nĩ competition between Sami na Mũcina. Twakinya kũu, niĩ ndakinya kũu personally, tondũ njikarĩte kũu mweri mũgima, ngĩkora it is the people versus the state. Na ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno na ũkĩgegia mũno, tondũ mũthenya ũmwe ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma-inĩ. Nĩyo polling station yakwa na nĩyo ndatuĩkaga agent. Andũ acio makĩnjĩra ndama amba gũikara haha, nĩtũroka kĩndũ thaa 2, 1:30, thaa 2, mathaa ta maya. Makĩnjamba gũikara haha, nĩtũroka, twathiĩ mũcemanio wa kĩama kĩrĩa kĩa yellow, nĩtũroka, weterera haha. Rĩu ngĩrigwo ma Nĩ mathiĩ Na ningĩ niĩ nĩ ndoka- megũcoka. Nĩ magũcoka na niĩ ndoka na kamũtu, no kamũtu karĩa kamwe ga kiro 1 kaora gatigũkinyia kiro 2. Nĩko ndoka nako atĩ ndĩmahe, atĩ ndĩmathaithe na mũtu ũcio hetwo gũkũ nyino njikũrũke naguo heane. Ah, makĩnjĩra cawe amba weterere haha na tũmĩtu tũtũ twaku, nĩ tũroka. Mathire magĩcoka makĩngora hau, macokire na iratũ. Manyitanĩire meko na mũndũ ngiri ici Igĩrĩ igĩrĩ. Niĩ ndona ũguo, reke nyingĩrie heho. Ai, makĩnjĩra, "Aca, tuka ũtwĩre ũrĩa ũkwenda gũtwĩra." Ngĩkĩmera, ngĩkĩmera, ngĩmwĩra, "Rĩu rĩ, indo ici ciothe mwaheo, ndeka mathabu haha, o mũndũ ena ta 7,000. Ĩ nda quantify indo ici mũhetwo." Makĩnjĩra, "We ona ũngĩtũhe ndeto no twĩre thengiũ, ithuĩ nĩtũkũiganĩra." Hau nĩho tũkinyĩtio nĩ thirikari ĩno. Na kuma mũthenya ũcio ngĩgĩa courage na ngĩgĩa mwĩhoko mũno nĩ andũ a Olkalau. Haya, na rĩu mũtongoria wao Sami Kamau nĩ arahĩtithirio mũthenya wa ira kũrĩa bunge. Ĩĩ. Koguo Damaris Wambui wa Waiganjo, we wĩ wa DCP? Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP. Nĩkĩ nguonaga ta nyonaga ta wĩ wa Jubilee? Aca, ndirĩ wa Jubilee. No okorwo nĩ ũrona ũguo tondũ last time ndarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa Uhuru Mũgathe. Ah, na nĩwamenya ũrĩa Kenya hana gũthiaga gũgacenjia siasa na mahinda, na kahinda kau karĩ ka Jubilee. Rĩu na niĩ ndiamenyaga atĩ andũ ũrĩa marenda na ũrĩa marathiĩ. Rĩu nĩwamenya ũmũthĩ nĩ nda turn 40, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mĩaka 36. Mũndũ athiaga akĩgimaraga agĩthikagĩrĩria ũrĩa andũ maraiga, na ndathikĩrĩria andũ a Kĩamba thaa ici me thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Reke ngũri kĩũria. Ĩĩ. Dama, ngũkũria atĩa, andũ aya othe rĩ marĩ Jubilee? Ĩĩ. Andũ aya othe. Andũ a Kĩamba? Ĩĩ, ona aya maratwĩrorera matarĩ a Kĩamba. Andũ aingĩ, namba nene ya andũ yarĩ Jubilee. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Yauma hau Jubilee rĩ, acio UDA? Ĩĩ. Nĩguo? Ĩĩ. Mauma hau rĩ, acio DCP. Rĩu ndegua DCP. Ĩĩ. Nĩ kĩĩ gĩcenjetie? Kĩrĩa gĩcenjetie nĩ atĩ rĩrĩa twarĩ Jubilee nĩ twarĩ na mũtongoria wa bũrũri. Na reke ngwĩre, Kamau, ndũngĩmenya bata wa kĩndũ ũtatunyĩtwo. You know the value of something after it has left. Uhuru we president, ithuothe twarĩ Jubilee. Ona ndirikanaga okire harĩa Banana, akĩnyita andũ ũguo akĩmera, "Ndamũthaitha mũthurĩre ũyũ, ndamũthaitha mũthurĩre ũyũ." Hĩndĩ ĩyo Waititũ nĩwe warũgamaga gavana thĩinĩ wa Kiambu, na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mateithĩkire mũno, andũ makĩhota kũruta biacara ciao. No twathianga rĩ, Uhuru nĩ ageririe kwĩra andũ atĩ ngari ĩno mũrenda kũhaica yene, na nĩ wamenya rĩu nĩ kuma araima. Ũririkane nĩ arehe BBI tondũ nĩ arona bũrũri ũyũ nĩ kwehera ndĩrehera moko marĩa maroka kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ti mega, koguo reke thondeke BBI nĩetha andũ aitũ amongst other communities makorwo me thĩinĩ wa protection ĩno ya BBI. Andũ mona ũguo makĩona tarĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩ gwĩthondekera agĩthiaga, makĩaga kũ understand. Twageririe mũno kũmatarĩria ũhoro wa BBI. Makĩrega. Niĩ Mahingire ndarutaga wĩra matũ. hĩndĩ ĩyo ta director wa county government ya Kiambu, tukĩgeria mũno gũthomithia andũ. No matiaiguire na makĩ reject BBI. Anyway, Uhuru nĩ agĩũkire akĩrĩkia term yake, na mũndũ akĩehera rĩ, nĩ ũkoragwo na euphoria ya mũndũ ũrĩa ũrĩoka ũroka kana thirikari ĩrĩa ĩroka, na andũ makĩona mũnini wa Uhuru tondũ atũraga Mount Kenya 10 years ekaga campaign, makĩona tarĩ we mwega. Na Uhuru nĩ ageririe kũmera, "Tigai kũhenio." No tũkiuga atĩ angĩkorwo nginya mũbĩa nĩ akũhenio rĩ, na bishofu nĩ akũhenio rĩ, ithuĩ twĩ a? Ah, nĩ gwagĩthire ũguo na UDA ĩkĩoya euphoria ĩyo na wave ĩyo na ĩgĩtaha andũ aitũ. Unfortunately, UDA yaingĩrire thĩinĩ wa thirikari ĩtarĩ na atongoria arĩa mangĩhota kuga no is no na kũ represent andũ ake arĩa ũrĩa marenda. In fact, akorwo ndirahĩtia na ndahĩtia mwĩroreri nĩ akũnũnga, mũmbunge wa mbere wa UDA athurirwo kwanyu Kĩamba. Exactly, first born wa kĩama kĩu athurirwo gwitũ Kĩamba July 2021, mweri 17 aka 16 kana 17, same day na mwanake ũyũ gwĩtwo Sami Ngotho. In fact, same circumstance. Imagine. Unfortunately the two waheshimiwas nĩ gũkua marapasire, nĩ gũpass marapasire nĩgetha by the gũke na way, by election. Unfortunately again it is within the same time, one year to election. Koguo na gwitũ kwarĩ o one year to election. Na gũkorwo atĩ nĩkuo UDA yaciarĩirwo mũmbunge wa mbere na mũndũ agathiĩ Ol Kalou o kũrĩa DCP, kĩama kĩa kĩrĩma kĩrĩa kĩranyitĩrĩra andũ aitũ, atĩ nĩkuo first born wa DCP araciarĩrwo, mũndũ agathiĩ oĩ mama nĩwe first born wa kĩama gĩkĩ kĩa yellow na agathiĩ kũgũra first born wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Haya, nĩ tũgũka hau. Ti wega ona hanini. Nĩ tũgũka hau. Ĩĩ, Reke nĩ ngũcokie harĩa gĩconoko harĩrĩ. kĩnene. Nĩ twauma ũguo mũracenjacenji ciama ĩ. Jubilee, UDA, UDA then DCP. Mĩtũrĩre ya andũ nĩ ĩcenjetie kũrĩa Mĩtũrĩre ya andũ matũũra-inĩ? Nĩ ĩcenjetie na njĩra nene mũno, tondũ tene twathiaga na ngari ĩno itũ ĩgwĩtwo Jubilee, na twacenjia twathiĩ ũhiki na ngari ene, o hĩndĩ twakinya ũhiki twekĩrwo kĩmũcere kĩa white na kĩmũkimo kĩrĩa twatiga mũciĩ kĩa thabai, tũgĩthiĩ gwĩkĩrĩrwo kanyama ngari ya ruruma atĩ nĩ tũrenda gũthiĩ. Rĩu nĩ tuonete ngari ĩno yene ti njega, kaba itũ ĩrĩa tũrambia gwĩkĩrĩrwo nyama tũrigie na mĩcere na ngari ĩrĩa ĩbatiĩ. Tondũ reke ngwĩre, korwo andũ ambunge arĩa maingĩrire na DCP hĩndĩ ĩyo kana kĩama kĩrĩa kĩarĩ affiliated na Mount Kenya mangĩrerwo ũndũ nĩ president, for instance, shoot to kill youth arĩa mapacire thĩinĩ wa maandamano ma 2024, mangĩaigire no tondũ me outfit-inĩ yao. Gwagĩtuĩkire Finance bill ĩrĩa yathire ĩkĩhĩtũkio, no menya ambunge ati andũ ogĩ mathire makĩhĩtũkia finance bill, ciana igĩkua, na korwo nĩ maiguire ũrĩa andũ maraiga nĩ mangĩa reject finance bill ĩyo. No president akĩmĩregire. Reke ngwĩre, ndĩrenda gũkuonia harĩa ambunge matarĩ andũ ekindĩrĩku, andũ matarĩ na uge wao, nĩ tondũ merwo mahĩtũkie nĩ president ũcio, matwarirwo merwo pass this finance bill, mathiĩ mamĩhĩtũkia against the will of the people, makinyangĩte thakame ya ciana cikuĩte. Marĩkia kũmĩhĩtũkia tondũ nĩ kwĩrwo marerwo nĩ mwene nyũmba, ĩ nĩ mwene nyũmba, outcry yatuĩka too much. Yacokerio president ĩhĩtũkĩtio nĩ bunge, akĩmĩ reject nĩ ũndũ wa outcry ya andũ. Koguo rĩ, na amĩ reject o ambunge aya clap. Atĩrĩrĩ, ndoka rĩ, nĩ wanota harĩa ndaingĩrĩra, ndaingĩrĩra ha studio ĩno, wĩre mwĩroreri. Ndaingĩrĩra ha? Mũrango ũyũ. Ha, aha, stage. Ndoka ndaingĩrĩra hau, tiguo ngwendaga gũikara ha? Ndũngĩ Ngwendaga gũikara hau ũrĩ nĩguo. Wanjĩra atĩa? Hĩtũka ũikara mwena ũyũ. Ũkaĩ ũikare mwena ũyũ. Tondũ this nyũmba ĩno nĩ yaku, ĩno nĩ studio yaku, na ndingĩũka njikare gĩtĩ gĩaku. Ithuĩ andũ a Mount Kenya twathire thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA twĩcirĩtie no tũikare gĩtĩ gĩa Kamau. Tũgĩcoka tũkĩrwo aca, cokai na haha thutha-ĩ. He gĩtĩ cianyu cokai ina na hau. haha, gĩtĩ kĩa ageni rĩ kĩ haha na bado. Ithuĩ mũtirona mwana witũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ hĩndĩ aronio harĩa kũgũrũ gũcenjagĩrio, coka na haha, coka na haha, ĩĩ. No wamũtwarĩte UDA? Niĩ first of all ndiarĩ wa UDA. Ĩ, we warĩ wa Jubilee. Niĩ ndarĩ wa Azimio. Ĩ, ndaririkana. Niĩ ndarĩ wa Azimio. Ĩĩ, mũno. Tondũ nĩ twaiguĩte ũrĩa Uhuru aratwĩra, na ithuĩ tũtiatwarire andũ UDA, andũ nĩ gwĩtwara metwarire, na mũndũ nĩ ekire campaign nene mũno ya 10 years, koguo andũ nĩ mamwĩhokete. Haya, nĩ maũndũ marĩkũ ũrathomire kũrĩa Ol Kalou? Nĩ gũthiaga kũgweta ũhoro ati wa mũndũ kũhũrwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrathomire ũngĩkobia ũgetha gĩtĩ kĩa mbaa? Ũndũ wa mbere, kĩndũ ndĩrathomire nĩ atĩ andũ a Kiambaa na andũ a Mount Kenya and the larger Kenya nĩ atĩ nĩ mendete gũtĩithio mũno. No nginya ũtĩithie andũ arĩa magũtũmĩte wĩra. Number one, itaneka ũndũ ũngĩ ngateithia andũ arĩa mahete wĩra. Namba igĩrĩ nĩ atĩ siasa cia mbia, ndĩrona andũ makĩruta mbia, makaruta mbia thĩinĩ wa budget. Ta rĩu Ol Kalou tũgĩthiĩ by election, 6 days to closing ya finance, ya financial year, thirikari yarutire 6.9 billion ciothe cikĩrũrio Ol Kalou. Andũ aitũ matikũruta biacara ya siasa. No ndirĩ na wĩira ũcio wa Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wa mbeca icio. Ndũrĩ na wĩra ũcio. Wĩra ũcio ndĩrĩ. Icio nĩ niĩ ndaiga. Na andũ a Mount Kenya harĩa makinyĩtio nĩ bũrũri ũyũ kana thirikari ĩno, makũrĩa mbia ciaku, wethiĩ wendie mĩgũnda ũke wĩke campaign, makũrĩa tau tau. Wethiĩ wĩiye thirikari ũrehe ũhetwo nĩ Kasongo, magũkũrĩa tau tau. Werutaga wĩra na Kasongo thutha hau hau President, President Ruto. Ũkage thĩinĩ ũkahenia andũ atĩ niĩ ndĩ wanyu na tũratũruta wĩra nake, magũkũrĩa tau tau. Reke tũmwĩte Andũ a president. Mount Kenya, ĩ andũ a Mount Kenya, they will not follow money. No ti kuga matigũcirĩa, mũcirĩe piũ, no hĩndĩ ya kura yoka ĩkai ũrĩa gũbatiĩ. Haya, no nyende tũ President wa Kenya rĩ, na tũmwĩte ehokete ehĩtĩte atĩrĩ, na nĩ arumire atumia a Mount Kenya mũno ciugo itangĩcokera haha, atĩ nĩ agatũgũra na mbia, na nĩguo erĩte andũ ake, na nĩguo andũ ake marathiĩ magĩtũrumaga na magĩtwĩtaga fici, na matwĩta fici kĩng'ang'a-inĩ matingĩigua thithi. Moĩ atĩ andũ a Rwanda mambire, Tutsis mambire gwĩtwo nyenje nĩgetha mbara ya genocide ĩtuthũke. Kũ segment a community na kũmeta nyenje nĩkĩo gĩatũmire millions and millions of Rwandese to die. Na nĩ twakũmithia ciugo ta icio cia gũtwĩta fici, tondũ ĩyo nĩ direction njũru mũno. Mũtongoria wa bũrũri aikarĩte thĩ atũmĩte njaguti ciake, thiĩi mũrumane ũũ. No, no, that is not leadership. Rĩu kũrĩa Karaũ rĩ, nĩguo kire andũ mendaga gũthũkia gĩthurano, nĩ wonire maũndũ mau? Nĩ ndonire. Tũrorete gĩthurano kĩnene gĩatigia mwaka ndama. Gĩatigia mwaka. Na anake acio nĩ mangorire polling station yakwa. Anake 15 mambire makĩingĩra ana ana, ndiamoĩ, makĩndunya thimũ. Haya. Mandunya thimũ rĩ, aya angĩ magĩũka about 11, yonaga tarĩ marĩ 15 othe. Aya makiuma nĩ mokĩte gũcabi. Magĩthiĩ na thimũ yaku? Ĩĩ, na to niĩ, ona andũ arĩa twarĩ nao. Ah, no matiatũhũrire. Aya nĩ ta mokĩte gũcabi na matũtunye gadgets cia kũ broadcast what is happening. Aya angĩ marĩ hau nja makĩharĩria andũ maingĩra rĩ. Anake aya nĩ akuma gũkũ gwitũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kiambu. Rĩrĩa ndarutaga wĩra obici ya mũtigairĩ Paul Koinange rĩ, na rĩrĩa ndathire county government rĩ, as my other job nĩ ndarutaga wĩra wa kũhe youth aitũ a second chance in life. Andũ arĩa mambĩtie petty crimes me matakinyĩtie mĩaka ya ibandĩ, matioire ibandĩ tondũ mena petty crimes, ngamoithia ibandĩ. Andũ arĩa marutaga wĩra wa kũnyita andũ ngeta kĩ, na mwana ũcio nĩ acokire akĩgimara no nĩ oirwo irore, ngamaheithia good conduct tondũ nĩ atigire wana ũcio. Rĩu nĩ ahikanirie, ena ciana igĩrĩ, nĩenda gũtuĩka ndereba matatũ, nĩenda gwĩka kĩna, nĩenda gũthoma operator. Nĩwona i andũ acio makaga chance ya kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ndamateithagia kuoya fingerprints. Rĩu rĩ, andũ acio nĩtwamoithirie fingerprints na makĩona mawĩra, makĩanjĩrĩria kahora kahora kahora. Hĩndĩ ĩyo ya Uhuru, thirikari ĩno yoka rĩ, maũndũ nĩ macenjirie mũno na economy ĩgĩthũka mũno. Ona amwe ao nĩ mabundi na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩaka affordable housing, no affordable housing ĩrakwo nĩ andũ a mabũrũri angĩ, Burundians, niĩ ndaiga makaheo ibandĩ make. Rĩu aya anake aitũ makĩaga mawĩra, maũndũ magĩthũka. Handũ ambunge aya maikarĩte, na nĩndonire mũmbunge witũ ekĩrĩtwo TV, national TV rĩ, arehete goons. Anake ao moka station. Nĩwona nĩ anake ndanateithia makora nĩ niĩ. Ta imagine matiahutirie. Ngai nĩ ndama, nĩ ndama, no kũgarũka magarũke magĩthiĩ. Ona ndiagĩire chance ya kũmera atĩ mũtikĩnjĩtĩrie thimũ. No nĩ ngũcokia ngatho tondũ matiahutirie niĩ Rĩu thimũ nĩ personally. yathire? Thimũ nĩ yathire, no anake acio matiatũhũrire, na mangĩatũhũrire. No ribotire thimũ? Ndekire ũguo ĩ, tũkĩripoti, tũkĩhe bairo icio ciothe wakiri arĩa mathiaga kũrũgamĩrĩra cira ũcio, the attacks and all. O no waribotire gwa ceceni ya borithi atĩ nĩ waiywo? Ĩĩ, twaripotire na tũkiuga rĩu rĩ, wathiĩ nĩ weka atĩa? Wathiĩ. Na ndona anake aya amwe aya manjoire thimũ, ndakwĩra tia gwitũ ndimoĩ, aya amwe wamarora rĩ, nĩ andũ strong, nĩ andũ twanarutithania wĩra, nĩ andũ mena kĩo. Handũ ũmoe we ta mũmbunge ũthiĩ ũmateithie manyite Uwezo Fund, mambie biacara, ũmaheithie wĩra, na tondũ ambunge arĩa angĩ maihũrĩtie andũ ao thirikari-inĩ ũũ, police service, kwa power, kwa maĩ, andũ maihũrĩte o ministry of immigration, ambunge arĩa angĩ a icigo iria ingĩ maihũrĩtie andũ ao thirikari. Ĩ wa kwanyu? Wa gwitũ ndiũĩ mũndũ ona ũmwe wandĩkĩtwo kuma rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa thirikari. Borithi ĩrandĩkire andũ 10,000 just the other day, ndiũĩ mũndũ ũmwe. Atĩ anake arĩa marĩ a gwitũ, na nĩũĩ maĩ ma Kiambu rĩmwe nĩ macenjagia region imwe, nĩ macenjagia andũ magego. Mokire makiuga anake a gwitũ mena magego ma brown. Atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩ magatanuke abungwa magego nĩ make me ma brown, irĩ ti bata makorwo me hau. Mũmbunge ũrĩa wĩkuo handũ athiĩ atetere ciana ici citũ cio thĩinĩ wa police service, ndahana kwaria. The other day KPLC nĩ matrainaga engineers, ndarora schedule ĩyo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndĩrona umĩte Kiambu, even was Kiamba ona ũmwe out of over 100 engineers. Na ti kuga andũ a Kiamba ti athomu. The other day arimũ nĩ marandĩkire, TSC nĩ ĩrandĩkire arimũ, I don't know one wandĩkĩtwo gĩcigo gĩa Kiamba. Ona promotion mũndũ gũthiĩ kuga aya nĩo irimũ, arimũ a Kiamba, aya nĩo borithi a Kiamba, please promote andũ aya. I don't know one. Aya, ke twambe Thaa tũrũgame. ici ira tondũ nĩ tũretĩtwo nĩ DCI, wathiĩ kũu Kiamba constituency yagĩ gũkorwo na borithi 180, thaa ici twĩna borithi 60. Haya, ke twambe Among them amwe nĩ arwaru na amwe me leave. Reke twambe twĩkĩrie Damaris, nĩ tũgũcokereria, twacokereria tũkuya hau ũtũrĩa mũretĩtwo nĩ DCI nĩ tondũ wake. Mũrori, ndũgathiĩ haraihu. Studio twĩna mũtongoria kuma kũrĩa Kiamba, Kiambu, Damaris Wambui Waiganjo, nĩ wa kĩama kĩa DCP, na nĩ tũkwaria cia rĩrĩ cia nomination tondũ nĩ aingĩ maretha tigiti kũrĩa Kiamba. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Thank you. Kambuni ya mũtigithia wa andũ ĩrĩa ĩkoretwo wĩra-inĩ wa kwendia mĩgũnda makĩria ya mĩaka 40 nĩrenda kũmenyithia customers ayo atĩ arĩa matarĩ na title deeds mamacerero wabici-inĩ yao ĩrĩa ĩkoragwo nyũmba ya Kimathi House, second floor, matungatĩrwo nĩguo magĩe na titles ciao. Mahingũraga wabici mĩthenya yothe ya wĩra kuma Jumatatũ nginya Juma. Namba ciao cia thimũ nĩ 0723 703 211 kana 0735 744 310. Ndũkahĩtũke mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Kwĩgĩra ndũkahĩtũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Jimmy Wallace Kid harĩa Rwaka nĩ akũgeithia mũno, Dama. Oh, thank Ĩĩ. Friend ya my father muno. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Korwo nĩ ndĩroya atĩ ũmũthĩ nĩ birthday yaku kabere rĩ, Eh, ningĩonire ũrĩa ũngĩkorire keki. Nĩguo, thank you. No rĩu Thank you mathaa nĩ very much. mararega. Ĩĩ. Atĩ nĩ mũretĩtwo nĩ DCI? Ĩĩ. Nĩwe ũretĩtwo? Nĩ inyuĩ mũretĩtwo aũ na mũretĩtwo nĩkĩ hihi? Okay, so one of the things twaima kũrĩa Olkalou, session, clip ĩyo yatũmwo thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro na gũgĩkwo investigation, twamĩbuataga ona ithuĩ on TV by one of the media houses. Na gũkĩoneka nĩ kũroneka andũ acio Kalou nĩ moire video njega mũno. Ona by the way, tũtiũĩ nĩ ũ, tondũ maroneka ta arĩa andũ mehithĩte na video ĩgĩ trend na gwĩkwo investigation nginya ya ngari na andũ arĩa maraheana order, shoot there, shoot there. Video yaũ? Rĩu Nĩ a me video ĩyo, video-inĩ. kũringana na ũrĩa ndonire TV-inĩ, yarĩ ya mũmbunge witũ wa Kiambaa constituency, John Wanjikũ wa tagwo atĩa? John Kawanjikũ, na nĩwe warĩ video-inĩ ĩyo. Ona kuoneka ona to ngari, nginya kuoneka ena guns, makĩmũhingũra ngari, makĩingĩra ngari yake, na ũcio nĩ Guns kana arangĩri ake? Rĩu rĩ, andũ aya mara ko ndikwendaga kũmenyeka rĩ, ingĩũkaga ndĩhumbĩrĩte ũguo na njĩkĩre macicio na ngũbia, ũngĩanjũria ehandama, and that is a gunship behavior, kwĩhumbĩrania na ndĩrenda kuoneka, ndĩramĩkĩra ngũbia nginya haha, ndũngĩmuona maitho, nĩhumbĩrĩte ũũ na macicio. That is goonish behavior. Na acio nĩo tuonire tũmetage goon. Ona ndigwĩcia definition ĩyo ĩ thĩinĩ wa dictionary. Andũ acio mehumbaranĩtie rĩ, na nĩ kwarĩ na watho waimĩte 2025, I think, nĩ warehetwo nĩ Judge Bahati, akiuga borithi arĩa me thĩinĩ wa public service, borithi wothe nĩ ndetĩkĩrĩtio kwĩhumbĩra na barakoa na kwĩhumbĩra ũguo, ti barakoa, yani kwĩhitha ũthiũ, kwĩhitha ndakehithe identity. Ũthiũ, yes. Exactly. Amenyeke. Koguo andũ aya marĩ haha, na tondũ marĩ na mĩcinga rĩ, na nĩ mehithanĩtie ũguo rĩ, no tũmetire nguni, tondũ rĩrĩ, Rĩu rĩ, mũretwo nĩ ũndũ wa video ĩyo? Tũragĩtwo andũ a Kĩambaa rĩ, mona ũguo na mona clip ĩyo na mona mũmbunge wao nĩwe warĩ kuo, na andũ a Olkarau nginya nĩ matwarĩte cira ũcio EACC. Andũ a Kĩambaa nĩ moire mathigi, makiuga matikwenda such representation thĩinĩ wa Kĩambaa. In fact, kwarĩ na outcry nene mũno, tondũ nginya atumia nĩ mararĩra ciana ciao magĩtwo goons na andũ kũregana. Rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa tũronire ndeto ĩno rĩ, kwĩ mwanake ũrutaga wĩra, kwĩ mũthuri ũrutaga wĩra obici ya Kawanjikũ gwĩtwo Pastor Buro, na nĩwe mũndũ wake wa hakuhĩ mũno. Na ũrĩa atongoria mekaga rĩ, mathiaga makoya mũndũ ũmwe wao, thiĩ ũtindĩke rĩtwa rĩakwa rĩtikonekane, ĩtiguo ũmwe witũ thĩinĩ wa opposition. Na mwanake ũcio etagwo Kimani Gatũrĩ, nĩwe wandĩkĩirwo summon ya gũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa DCI. Na twathikĩrĩria summon ĩyo rĩ, nĩ tarĩ ithuĩ andũ a opposition tũreka atĩa? Mũretĩtwo. Tũretĩtwo, tũgĩkĩnyitanĩra ithuothe. Na in fact it was crazy, tondũ ona niĩ ndona haha tũthimũ ũguo, no tondũ thimũ yakwa nĩ ngũrega kuoya, no yakwa no ndege kuoya, ngĩona ũguo marenda kũhahithia aya rĩ, makĩona nũ mangĩhota gũ target, nĩ maroraga nũ mangĩ target ĩno. Tũgĩkiuga tondũ ithuothe twĩ thĩinĩ wa ndeto ĩyo rĩ, nĩ tũgĩtwarane, tũkĩnyitana niĩ na acio tũrarũgama nao atatũ thĩinĩ wa United Opposition, othe ti a DCP. Twaigire Kiambaa is bigger than us politicians and is bigger than what we think in our heads. Kiambaa ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo. Ira tũgĩcemania na tũkiuga nĩ tũgũthiĩ DCI ithuothe. Twathiĩ DCI, tondũ ngari rĩu no tũkiumire banana tũthiĩ hau magũrũ rĩ, tuo nĩ twatwarirwo nĩ andũ a Kiambaa. Twakinya kũu, tũkĩũria DCI nĩkĩ gĩatũma mũndũ wĩte motu summon. Makiuga maũtwarire o mũndũ rĩake na tũgĩkĩũrio ciũria kĩ nĩ mwarumire ng'ania, nĩ mugire ng'ania, tukiuga gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũrumanĩte. Ndeto ĩrĩa ĩho nĩ andũ a Kĩamba kwĩrorera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nao kuoya mathĩgĩ kũregana na maũndũ macio. Hatirĩ handũ tũroka, koguo gũtirĩ mashtaka twaigĩrĩirwo, gũtirĩ ũndũ twerirwo atĩ nĩ twathitwo nĩ kuga ũũ kana gwĩka ũũ. Yarĩ o intimidation. Yarĩ o intimidation tondũ ona gũtirĩ cira twaigĩrĩirwo. No me ũrĩa o intimidation, nĩ kũingĩria heho. Kwenderio guoya. Kwenderio guoya, na nĩ wakĩmenya rĩu andũ a Kĩamba matikĩgũraga guoya. Matiũgũraga. Haya, rĩu rĩ, DCP ndũrĩ wika. Ndirĩ wika. Mũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ mũno mũno mũno. Ĩĩ. Nominations nĩ tũronire kara ũrĩa Nominations. gwekirwo nominations. Ĩni. Gũkĩgĩa fallout. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kũiywo ndaiywo, gĩtirarĩ kĩega kũhana Ũrĩa gũtariĩ. gwĩkĩte rĩ. Maũndũ ta mau no magoka Kĩamba hihi? By the way, Yes. Kĩamba tũrarũgama andũ aingĩ mũno, hakuhĩ atano thĩinĩ wa DCP. Na no niĩ mũtumia, and more to that, Rigathĩ wa Gachagua akĩhe niĩ patron wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa Kĩamba constituency. Ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kwĩhoka niĩ ta mũtumia moco. O ũguo muonire Ol Kalou, andũ arĩa mokaga na mbia magecia atĩ nĩ niĩ ndĩna mbia na nĩ ngwĩka atĩa na nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũgũra kura na nĩ ngũheana mbia kũrĩa kĩama-inĩ atĩ heo nomination, it is impossible. Mũndũ wothe nginya patron wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa gĩcigo wa Kĩamba, ithuothe tũgathiĩ harĩa irebe-inĩ. Ĩyo nĩyo stand ya kĩama. Okay. Kĩama-inĩ kĩa DCP? Kĩama-inĩ kĩa Tondũ DCP. Kĩamba gũkĩrĩ na ciama ingĩ. Kĩama-inĩ kĩa DCP tũgathiĩ ballot-inĩ twĩke nomination free and fair. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrore by election ya Ol Kalou. Ta imagine itang'a iria Sammy Douglas ambicanaga nacio ciaragia ũhoro wa millions, atĩ heanĩte milioni 20, heanĩte milioni 100, kwĩhũra gĩthũri atĩ na marũndirwo nĩ kamwanake gaka. Hau nĩ ũratenderia. Aca, ti nĩ ũhoro wa ma, akĩrĩ guo mwanake mũndũ ũcio twĩtagwo rĩtwa rĩmwe rĩ. Athire akiuga mbia ũrĩa ahũthĩrĩte, mbia nyingĩ mũno kũndũ kũu. Neke ngwĩre, nomination nĩ ũnyitanĩre na andũ tene, wende andũ makwende, ũmahe gĩtĩo, makũnominate. Haya, nĩ wacira. Na andũ a Kĩamba nĩ manjĩrĩire, Dama nĩ ũkoragwo na ithuĩ, waigua kaũndũ nĩ ũkaga, waigua ndeto nĩ ũkaga, nĩ ũnyitanagĩra, nĩ ũtwaragĩrĩria, wĩ mũthomu, nĩ ũciraga wega, koguo we nĩ tũgakũnyitĩra thĩinĩ wa DCP Nominations. Nomination, DCP nominations cigakorwo ci free and fair. Iria ingĩ ũrĩa ingĩhoya mũndũ wa Kĩamba nĩ tafadhali umĩre, na tondũ nginya opposition nĩ magoka kũgeria kũgũra andũ mathure mũndũ ũrĩa weak, nĩwanyita, mũgacikia haha mwĩke kĩol Kalau, mũthure niĩ ta candidate wanyu wa tigiti wa DCP. Na nĩ wega declare interest. Kĩamba nĩ ndĩ uge mũnene mũno. Kĩamba nĩ ndĩ influence. Nĩ ndakũhoya yaku, Kamau. Kĩamba We kũrĩ na bamĩrĩ yanyu. Andũ aitũ nĩkuo kĩhumo. Ũguo Kĩamba ndĩ o mũgambo ingĩgĩikia. Ah, No very good. no niĩ ndikĩrĩ Andũ a mũteti. Kĩamba, Anyway. mũthuri ũyũ kwanja harĩa Mombatha kwambata ũguo, No ndirĩ Kĩogora mũteti. hau ũguo. No niĩ ndirĩ mũteti. Ta Mwana wanyu nĩ mũrata wakwa mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ndama, no niĩ ndikĩrĩ mũteti, no nĩ ndĩ influence Kĩamba. Oh, thank you. Kĩamba nĩ Karau, Karau nĩ Kĩamba. Marĩa marekĩkire kũrĩa nĩ kuona ta magakobio nĩ the rest of the mountain? In terms ya voter, gũikia voter? Ũrĩa andũ kumĩra, andũ ũguo maraikirie kura, megũikia kura. Ĩni. Mũndũ wa Jubilee arĩ na Ona igana tũraria rĩa na kĩ? andũ a arĩ na 192. 197 hau, Anga ndakinyĩtie 109. merĩ. Ndakinyĩtie Aca, merĩ. ndakinyĩtie. Na Wa UDA in arĩ na ngiri fact, ithano. Mũnene nĩ endaga kũrekereria gĩtĩ kĩu atĩ kĩheo Jubilee, tondũ ona tũkĩmũnegenia mũno, tũkĩmwĩra gaka nĩ kahinda kangĩ na tũtirĩ na opportunity ya gwaka kĩama gitũ, koguo nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ballot. Ona ona na kiu kiama gitu, our sister party gitagwo Jubilee, nigetha tukihote hinya, tuone hinya wa guthie thiini wa Good. Metha ku negotiate. Nä å rona matå marĩa mangĩ ma Mount Kenya ta mageka ta karau kana hihi Ĩĩ, nĩ andũ mũno, mekonjia mũno. kũrora kwao na mathĩna mao? Makarĩa mbia, maikie kura na marangĩre na macoke marore foreigners, Burundians aya marerwo nĩ mahetwo ibandĩ atĩ moke maikie kura. Matigoka gũikia kura. Nĩguo. Na nĩ ndenda kwĩra andũ acio a na nja mokĩte gũkũ makaheo kura, makaheo ibandĩ atĩ nĩgetha magaikia kura, na nĩo maraka affordable housing, tondũ kũratuĩka atĩ affordable housing o mararĩhia 400 mũndũ wa moko, bundi akarĩhia 8, na andũ aitũ marĩhagia 8 kana 7, bundi akarĩhia o 15, atĩ nĩo mahetwo mawĩra nginya andũ aitũ matirona mawĩra, na no makahũthĩka gũikia kura. Aya, reke tũrĩkie, reke tũrĩkĩrĩrie Nĩ twamahe onyo gwitũ matikanakinye, tũgaikia na tũrangĩre na tũtare. Haya, rĩu rĩ watwĩra atĩrĩrĩ, twĩna mwĩroreri atĩ we nowe mũtumia kũrĩa DCP arĩa meyumĩrĩtie sofa Na kĩama kĩa DCP. Ũgwĩciria hihi nĩkĩ kĩratũma ũkorwo we nowe mũtumia, gũtirĩ atumia angĩ maumĩrĩte gwetha tigiti ũcio? First of all, ndingĩmenya mũno no nĩkĩ gĩtũmi. No nyende kwarĩria my young sisters arĩa manjokete thutha thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩamba, ndĩmere the ground is open. Ndĩmere ĩtĩkĩrai mwĩyumĩrie, even if it's not now, ona ũngĩanjia thaa ici, tondũ niĩ nĩ ndanjĩtie by election ngĩũka 2022 and now I'm here in this time, nĩ ndĩrahoya Mwathani nĩakũnginyanĩria. Haya, nĩguo. The political space is not male dominated, so to speak, na no nyende ku encourage the young ladies. No nĩ aingĩ mũno na arĩa mararũgama MCA kĩ, no harĩa hatarĩ na ũrĩa ũrarũgama DCP. Haya, tatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrũgamĩte merĩ, kura cikaga kũigana, na rĩu ũrenda gũcoka kũrĩa gatatũ wĩ ta mũtumia rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa mũreka siasa? Nĩ mathĩna marĩkũ, challenges nĩ ta irĩkũ? Ĩĩ, o wa mbere, nyambe ngwĩre ndigwĩte maita merĩ, ndugamĩte maita merĩ. Rĩa mbere ngĩrwo nĩ mũgathe Uhuru na ngĩathĩka ndigĩre tigiti mũthuri ũngĩ na ngĩmũtigĩra. Rĩa kerĩ nĩguo ndathire ballot, gũgĩtuĩka na kwĩna wave ya kĩama kĩu kĩa ILO, na hĩndĩ ĩyo gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. This time nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩna wave ya this time, and I thank God for the favor. Mũgeragĩra maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa tuonaga ta atumia, atumia arĩa twarũgamire nao 2022, over 30% nĩ maimaga mena depression, makarwara, magate family, makatuĩka broke to the shilling, tondũ ndũngĩcoka siasa na mbia iria wanjirie nacio. Nĩ ũthiaga tondũ ndũĩ, ũgakĩhũthĩka mũno na ũkerutanĩria mũno na ciaga kũigana, tondũ wĩna kĩũndũ kĩu kĩa leadership thĩinĩ waku. By the way, reke ngwĩre, it is not easy. Thĩinĩ wa last election nĩ ndarĩ na attempted rape, ngĩhũranĩrwo, andũ makĩndũmanĩra, opponents makĩndũmanĩra anake a kuma na nja moke manyite. Pole. Anake a Gathanga nĩo mahonokirie gwitũ, kwĩ itũra rĩtagwo Gathanga, nĩo mahonokirie ndikanyitwo. Maũndũ moru mũno, sexual harassment, nĩ kũrĩ maũndũ ta ona kwaga kũhĩka gĩtĩo kĩu gĩothe, mũndũ akona ta ũtarĩ ũrakinyia kĩ, ũtarĩ ũrakinyia kĩwango, but with time mũndũ agrowaga thick skin. You grow thick skin, na ũngĩsurroundwo nĩ atumia na arũme meyũĩ, nĩ makũheaga hinya mũnene mũno na makũhe courage ya kũhota gũthiĩ na mbere. Ti atumia aingĩ mũno macokaga thĩinĩ wa kĩng'ang'anĩro mageria rĩa mbere, rĩa kerĩ. Kura ciaga kũigana. Ciaga kũigana. Good. Hena andũ mara No ciakwa ti kwaga kũigana, ciakwa nĩ ndaheirwo iria ndaheirwo, about over 15,000 votes for a first timer, na iria ingĩ andũ a Kĩamba maheire na mahoya. Nĩguo. Haya, hena andũ maratwĩrorera marauga wĩra mwega, nĩ ũracira wega. Hakimu mwarĩ wa Gathirwa, thengi mũno. Wacira wa kĩrathimo, asante. Ona Irũngũ wa Jubilee kuma Wangige aranjĩra geithia ndama mũno, o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Kamau. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga wende gũtongoria Kĩamba wathiĩ kũgeria rĩa kerĩ? Na wamũkĩre ngethi cia kaba njũru wa kũrĩa Ah, my Mũcatha. very good friend wa Kaba Njũru Mũcatha. wa kũrĩa Mũcatha. Nĩkĩ Thank you kĩratũma mũno. nĩguo Damaris Wambui wa Iganjo ũrenda gũtongoria Kĩambaa nĩkĩ? Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ ndĩrabatara mũno gũtongoria Kĩamba, wa mbere tondũ nĩ ndĩrenda economic status ya Kĩamba ĩcokerere, nĩ ndĩrenda kũ represent andũ a Kĩamba thĩinĩ wa mbunge, nĩ ndĩrenda andũ aitũ a Kĩamba magĩa opportunities cia kũruta biashara, cia kũ access funding, cia kũruta wĩra thĩinĩ wa thirikari, cia kũmatetera na kũ improve status yao ya economy, makĩria nginya status yao ya security. Security yumaga na nda atĩ wĩ mũhũnu, atĩ nĩ ũramenya kũrĩa ciringi ĩyo ĩngĩ kuma, and you have a roof over your head. Nĩ ndĩrenda kũruta wĩra Kĩamba na njĩra nene mũno ĩrĩa ĩngĩtũma atĩ ĩyo nĩyo benchmark yakwa, Kamau, atĩ ngaruta wĩra Kĩamba. Rĩu ndĩrona Umoja Primary, Umoja One Primary, ũrĩa ĩthondeketwo nĩ MP Mark Mwenje, agekĩra nginya irathi cia ciana disabled with facility, na ka facilitate na arimũ arĩa magĩrĩire makaigana, atĩ cukuru ĩyo nĩ ĩiganĩte nginya ciana. Gwitũ ndũngĩona maũndũ ta macio. Gwitũ ndũngĩona maũndũ ta macio. Gwitũ aciari nĩ kũng'ang'ana. Atumia arĩa a rika rĩakwa, 40, 45 going and below, meciragia bursary is a favor. Reke ndĩmwĩre, ithuĩ twĩ ciana cia Kĩbakĩ, tũthomete na free education, so tuonaga bursary tarĩ a big favor. It is not a favor, it is your right. Second of all, ithuĩ ũriai aciari itũ, matiabangaga raini atĩ bursary. Mwana athiaga cukuru agathoma, atĩ hatirĩ handũ ũgũtuĩka humiliated, wĩikario thĩ nyeki-inĩ weterere mũndũ mũkire thaa 2 nake okage thaa 10 atĩ amũhe bursary. Nĩ kwenda gũcokia dignity ya single mothers, ya single fathers, atumia mamba mboga na athuri arĩa makoragwo Kĩamba. Nĩ ngwenda gũcokia dignity yao na andũ a biacara thĩinĩ wa Kĩamba. Ndĩrenda kũhũthĩra Kĩamba ta pedestal ya gũtuĩka the first woman governor in Kiambu. Pedestal. Yes. Ũratamũka gĩthũngũ wega ĩ, pedestal. Na gũtuĩka the first woman president in Kenya aimĩte Kĩamba. No wĩra ũcio wothe ndingĩhota kũũruta itathondekete gwitũ Kĩamba. Koguo na wega wanjagia na mũciĩ. Nĩguo, thengiũ. Wa mũico, ndagĩka 1 nĩ tuongererwo. Thank you. Damaris Wambui wa Waiganjo, ũkiugaga ũhoro ũngĩenda andũ makuone atĩa? Andũ makuona makona kĩ? Ingĩenda andũ a Kĩamba manyona makona development, makona ũgĩ ũgũtwarwo mbunge, makona mũndũ ũtakũmacambithia, ũkũmaheithia gĩtĩo, manyona makona mũndũ ũngĩhota gũtwara mabatara mao na mbere na kũmatetera na kũmapolish na kũhakikisha representation ya Kĩamba constituency ĩ top notch. Na ingĩenda manyone ta mũndũ ũngĩgĩkinyĩrĩrĩka, ĩĩ. Na ndĩrũgamanaga nao o harĩa makinyũkia, tũrĩthia thabarĩ nao. Ĩĩ. Kiuge ũhoro. Na o rĩngĩ, happy birthday. Oh, thank Na ndiũĩ you. keki ĩkũrĩrwo kũ. Ĩĩ. Thank you. Uga ũhoro rĩu. Ah, ndĩmwĩre mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa Kĩamba, Kiambu na makĩria Kenya, ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya na nyambe here nĩ atongoria arĩa tũigĩte gĩtĩ-inĩ makorwo makwagĩire gĩtĩo. No ndamũthaitha mũnyitĩrĩre kĩama gitũ kĩa DCP, mũnyitĩre atongoria arĩa twĩ thĩinĩ wa DCP, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ tũkũmũhe gĩtĩo, nĩ tũkũmũrutĩra wĩra, na nĩ twerutĩra atĩ ngari ĩno tũkũhaica, no matter what may, nĩ tũkũ improve status ya Kĩamba in terms of economy, in terms of development, in terms of even human rights. By the way, Kamau, reke njĩre andũ aitũ a Kĩamba, human rights ndĩheanagwo nĩ government. It is not given by the state. It is also not taken away by the state. It is by the people, for the people. Koguo andũ kumĩra na kuga ũrĩa marabatara kuga is a human right. Na thirikari ndĩagĩrĩirwo gwĩciria atĩ nĩyo ĩraheana watho kana rights ya andũ kwĩyuga ũrĩa marabatara. You have the right. to speak kana kuga ũrĩa ũreciria. Bata nĩ ndũkarume ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ona ithuĩ tũtirutaga ciaca cia kũrumana, ithuĩ turutaga ciaca cia gĩtĩo. Mũtũhe chance ĩno tũhote kũmũtongoria, muhe chance ĩno thĩinĩ wa nomination cia DCP mũkaimĩra March next year. Muhe nomination na munyitĩre thĩinĩ wa kĩama, and I am looking forward kũmũtongoria twĩ hamwe na inyuĩ, ngĩmũthikagĩrĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩama. Ngai amũrathime, arathime mawĩra manyu, arathime famĩlĩ cianyu na maũndũ manyu mothe. Thank you, thank you, thank you muno. Thank you, my brother. Asante. Thank you. Ũcio nĩ Damaris Wambui wa Iganjo kuma Kiambaa. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge nake atũtware o Mũrang'a, tũkorwo ona mũndũ mwĩthĩ, mũtongoria wa andũ ethĩ mwena ũcio ũgwĩtwo Manoa Gacuca. Rĩtwa rĩakwa ndaciarwo ndetirwo Kamau wa Kang'ethe na ndaciarĩirwo Kiambu, ti ta gũkũ kumagwo.